hindi ria Njoroge anikirwo nendo-ini ri Njoroge ni ikarire na moritu muno agicoka njohi-ini depression ta mundu taremenya Gatho cia mwanya mwiroreri wa muhe wa maingi ngunyite ugeni muthenya wa umuthi otogo wake na toko tukiaraniria na Njoroge twaria na Wanja Asali tuona situation ya guku kwa Njoroge na ndagicoka ndauga ndikuma guku itarania na mutumia wa Njoroge tondu menye atumia nio mamenyaga mucio uri uthia na mbere Njoroge no kwake hithirira hi maundu no mutumia ni yoko akiarania na ithui imwe kwa imwe toko tukimenya the real situation guku ground riu akomba atunyite ugeni guku gwake atugeithie na gitwiro rikaire uhoro waku madam wiroreri ni ndamugeithia na mwe karibu muno goko kwa Njoroge twamunyita ugeni ni gutwite kabu na mwe karibu muno. Yes, ithu twakena ni gutukora na watukaribisha na turagithii na mbere kuona situation ire ikarite guku mwiroreri riu no njire gucokia na thutha hanini tugicoka gukiarĩria maundu ma thaa ici no nyende unjire atiriri Njoroge mugucemania ri mugucemania atia na wamukorire na situation ari situation ine hana atia ni twacemanirie na Njoroge after ta miaka 4 years from now twacemania nake aikaraga nyumba ya 13k na ali sawa tugiikarania twali sawa tugicoka agithie uo agicoka thi nyumba ikirema kurihika riu kimwira handu eyumie na mathire ma nyumba ri igikinya ngiri 38 thire utari murihe kimwira tugwika guo twethe nyumba ya raithi kichira nyumba ya raithi kuria tungiona ri na guku ndenderu ndio tuikara musaga ni ndenderu tugigioka tugigietha kanyumba ka raithi ona ni mwagikona tugioka riu tugiikara guku na no turakigerera moritu maingi muno to Njoroge ndakiri wira ningi muhoya mundu wothe ungikorwo na wira amuhe no ahote go provide family na mathina maya mothe tutingimagerera ila Njoroge twikire ni agucoka thiri nitukiye kuri andu aingi hindi ya wacoka thi ni moyaga mirigo magathie niki giatumire igue na mbere guikarania na Njoroge ona situation ihana ugu we ni acokire thi na gikorwo na ruo ruingi muno thiini wa ngoro yake tondu ona twaka guku ndenderu ni onanagiririo muno uria niwe Njoroge niwe kamurigo thi na ke ngoro yake igathinikana muno nginya ihinda rigikinya aranjia kuga riu ona ni ekwiruta muoyo ni nani ndirakimumiriria ndiramwira atiriri Ngai ori ona hinya ayo umiririe etereire o Ngai ati aumira haria bara ngoragio uyu niwe meri ya mihango akirwo ino ni ndina kana kanini thaici kena mieri 4 no kena ihinda ria mieri 3 ri nitwathire uguo tukiaga kindu gia kuria gia kunyua ringi Njoroge ararara wira na guku rugongo toguo maigua uga agoka rucini agoka na ciringi 100 hindi yo muraire uguo mutinanywa nginya cai no ka ukona ni arecokia muno depression yake iguru ona wa munegenia ri ni kwita ni ngekirira ngeumia atia ngeumia uguo ngimwira gwika uguo ni nguthie haria bara njige gathoko ka nyeni tukakiona gia kuria ona gia kunywa ona ciana ciakwa ni ciatira cukuru ihinda inene muno nginya mwarimu anjuragie niki riu mwana tari na cai aranywa rucini atari kindu araria ranji tukona tugaikara nyumba o tumwetereire riu kuria naku athie wira akaga kuria athie akaga riu nie nyendagia nyeni haria bara tukona gia kuria tukona gia kunywa no ndikuu ri ni ngeragira maundu maritu muno makunyururio ni andu ukerwo mutumia wa celeb bas ukagerera ihinda iritu koragia atiri urahurithia mwana waku ruhuho niki na muthuri waku ni kuinainaga wanyita ukaigwa wahutio ni undu ucio ukaririkana atiriri nduri kindu gutigite nyumba nduri kindu gwikite atia nyumba ni weyo mieri 3 timirihe mutiri gia kuria
tari wonoguo watucerera waingira nyumba ri ni wona ni raura ni undu wa mbura ino nduri gya kurugira ona riko riria ndugagira ri nirio riri rikunekerie ngunekeirie guo ni undu wa mbura tukione ha kurugira laji ndakiumira kwendia nyeni ciakwa ri ni tukoretwo na morito maingi muno na kumiriria na guikara ukiumagiriria Njoroge tari kwi hindi arathia wira wa Mujengo ndamethera wira wa Mujengo ri ukona athie Mujei-ini ri aroka akanjia kurira wamuria niki kiramuriria ri agakwira atiriri ati kuria Mujei-ini no guthirikia arathirikio we cerebu nduri hakiri ki maundu maingi ugakora akauga nie ni ndauma nyumba eno nguoya mirigo yakwa ndithiire nie na mutikanyona ringi nie ngamwira atiriri wiyumiririe ocho maraguthekerera ri no makauga ni warathimirwo ni hakinyire ihinda nona kana kau gakwa wona ka mieri ina ni wakinyire ihinda ria kugia mwana ucio no ni ndacamanirie na ruo runene muno tondu ni ndaumire haha ngithie ndieka ni thibitari tagwo Gacii kumigwa ngithie Gacii ndio ndire nginya tari ndire mbia ingigura tari ndire ki no Ngai no mwega ngikirara Njoroge nake ararire baranda-ini agite fia ya gucoka mucii tondu na ya guthie ri muthuri ucio auma na muithikiri uguo niwe watukombeire 300 ma guthie ngithie ndathie ngirara muthenya uyu ngiri ngekwo scan ngirwo hehe we no wingiririe thie time mwana waku aikarite thi na ni muohe ni njogu ndi mbia cia guthie scan ndiri ni ngimera riu haria twakinya ri njikai scan iyo ngithie kuma thibitari ri ni tugataraniria mbeca iriku kana mugakihe wira wa gukihata mbeca cikioneke nie ni makinjira ngisaini ngitwarwo ngihurwo scan ngirwo operation yaku ri ni ya hwaini ngigithie hwaini o hindi ndekwa ati na hindi ndagadio ri ni ndathire ngirwo machine ni yathuka hindi o nona nginya wi mugandie wetereire operation niguo nderirwo ihi hurira mundu umwe wanyu thimu ke atia musainanire umwire ambulance ya Kiambu ejira ni guka yukite ni ndakorirwo na meciria maingi muno na ngiuria Ngai kari atia kurathi no Ngai ni acokire ni andeithirie ngithie ambulance ndagika giuka kuhorera Njoroge thimu ri ndari nginya 70 bob cia guka thibitari kundora no kurira ararira no ni acokire agithie hafara agikomberwo ciringi 70 agiuka ambulance ni weyo irenda ciringi 2000 kimera riu ri haria tondu tutiri ri reke njike atia reke nyambe thi thondekwo ni cikuoneka tugigithie gikaikara njikarite thi uguo mwiri wakwa ni wanjirie kuimba mugongo wakwa wakinyitwo toku riu ni ngigandirio machine ni thukire ni ndathire Kiambu na makinyita ngikira na ngithie theater na ngiheo mwana wega na ngiukira nake guku Njorogeri ena ciana iria ingi gutiri gya kuria gutiri gya kunyua ndari fair ni ndaikarire na ihinda iritu muno thibitari no ni ndagicokire ngikwa operation ngiukira maguru makirehe thina na ningi ni njokagiria mutumia wa muinami ngatho muno etagwo Petans ni andeithirie na ciringi 1000 ati ona ingimukaira ndiri gya kuria kana gya kunyua ni arugamaga na niu nake muno nire kumania na hau ni ndaumire theater Njoroge ndari fair uka kunyona ndire mundu ungi uka kundora ndari iraga irio cia thibitari ihinda rigikinya ngirwo riu ri we sawa no ni ugutone ciringi 400 ndiari ngihurira Njoroge thimu agethia agikomba mutumia twendagia nake nyeni akiendumira ciringi 400 ni ndaheirwo rutha ndire fair ya kuinuka ciana iguko itiriki ndaumire thibitari
ngĩũka ngĩthiĩ hau Kiambu bara niho ndetirie gatukutuku gakĩnjiga stage ya gũkana gũkũ kĩrĩa Ndenderu. Rĩu ngĩmera niĩ rĩ niĩ ndaheo rũtha thibitarĩ na ndirĩ otherwise na ndirĩ ũndũ ingĩka niĩ mũthimo njiga Ndenderu rĩ hau hangĩ nĩ ngwĩtwara hĩndĩ ĩyo nake Njoroge rĩ nĩ eteirwo wĩra nĩguo ahote kũrĩha nyũmba ĩrĩkũ ĩno. Ngai nĩ ena hinya na no hoti nĩ ndokire na mwana wakwa no ndakinya rĩ ũndũ wa mbere ciana ciakwa itũrĩte itarĩte na ndaikarire wiki ng'ima matithiaga cukuru gũtirĩ gĩa kũrĩa gũtirĩ gĩa kũnyua ngĩcoka hau nĩ ũra imagine ndauma thieta ndĩ mũciaire ndirĩ gĩa kũrĩa ndirĩ gĩa kũnyua ndararaga itarĩte kana kũnyua. Njoroge nake rĩu hagĩkinya handũ akiuga nĩoya nguo ciake na nĩauma nĩ athiĩ tondũ na kũrĩa arathiĩ wĩra arathiĩ akamũrĩha ciringi 100 rĩngĩ agathiĩ akanyũrũrio agoka atarĩ onaki kana rĩngĩ ũkaigua ngĩamwĩra niĩ no ngũgũrĩire gĩkombe rĩu no ona tũtiteithĩka niĩ ngĩyũmĩrĩria nĩ ngoretwo ngagerera ihinda iritũ ngerwo tigana na mũthuri ũcio ena thĩna mũingĩ mũno we wĩ mũirĩtu mũnini no rĩu ngacoka ndina mĩaka 37 ngacoka ngehe hinya na ngeyũmĩrĩria ngamwĩra rĩu rĩ thiĩ gũtiga to wĩna thĩna nake akauga rĩu ni ihinda rĩakwa nĩ rĩkinyu ona kwĩ hĩndĩ egũkira ũguo akanjia kũrĩra akauga ni ihinda rĩakwa nĩ rĩkinyu na mathiko makwa nĩ magokwo nĩ andũ aingĩ ũgakorwo na ihinda iritũ yani nĩ tũkoretwo na moritũ manene mũno na ruo rũingĩ thĩinĩ wa ngoro ni ũrĩ ingĩhoya korwo Njoroge no one wĩra tu kiugo wĩra Ngai nĩ ekũmũteithia atĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩkomba ciringi 5,000 ngĩoya rũni atĩ nĩguo ngĩongerereka wĩra wakwa no rĩu ũgakora ciringi ici 5,000 rĩ o hwaĩ-inĩ rĩ wagĩrĩire gũcokia 230 wacokia 230 nĩcio irarĩo nĩcio inyuo nĩwe ciana cukuru ũgakora nginya nyũmba ũkoragia Ngai ciũria rĩu ona he handũ ndakinyire ngiuga atĩrĩrĩ Ngai kata ngiririkana Njoroge nyĩmbo anaina wega na mwĩka kawega ona neka na Ngai nĩ egũkinyithania ihinda rĩu nĩrĩo rĩrĩ ngĩgũcokia thutha hanini rĩ nĩ kũrakoretwo hĩndĩ ĩyo na Njoroge twakĩonaga interview icio hihi cia nenda-inĩ ndeto ĩyo rĩ tondũ nĩ yakĩheanirwo handũ rĩ nĩ mũndũ ũngĩ rĩ yamũaffectire na njĩra ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa Njoroge anĩkirwo nenda-inĩ rĩ Njoroge nĩ aikarire na moritũ mũno agĩcoka njohi-inĩ depression ta mũndũ ũtaremenya ndararĩa ndaranyua nĩguo ndamuoire ngĩmũcokanĩrĩria ngĩmwĩra njohi ndĩgũgũteithia tondũ rĩu rĩ ona wanyua ũguo kana ũkue rĩ gũtirĩ gũteithĩka ũgũteithĩka wetigana na njohi no thaa ici Ngai nĩ amũteithĩtie mũno tondũ ona ndaranyua njohi. Nĩ ũndũ mwega rĩu rĩ nĩ ndakena nĩ kwaranĩria nawe no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ thaa ici bamĩrĩ yanyu mwĩna Njoroge no we nĩ wanjĩra nĩ ũrendia tũboga na hau nja no nyende ũnjĩre nĩkĩ hihi bamĩrĩ yanyu ĩrabatara mũno? Thaa ici kĩndũ tũngĩkorwo tũgĩbatara gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na nyũmba kũrĩhwo Njoroge mũndũ ũngĩkorwo na wĩra amũhe wĩra handũ ha gũikaraga ũguo tũtirĩ gĩa kũrĩa tũtirĩ gĩa kũnyua kũnyũrũrio nĩ andũ ũkĩragwo ararugĩra nja mũini agĩka atĩa mũticiragia gũthama gũkũ tũngĩona gũkũ nĩ kũrĩa Njoroge akũrĩire rĩu andũ aingĩ nĩ maramũmenya mũngĩhota gũthiĩ handũ hangĩ na ithuĩ ti wega tũngĩhota kuma gũkũ tũthiĩ handũ hangĩ rĩ nĩ wega mũno no rĩu nĩ ũrakora wĩna ihinda iritũ ũkauga nĩ ũgũthama wĩna thirĩ gũkũ ndũngĩhota kuma wĩke atĩa ndũngĩhota kuma ũthiĩ ũgakora atĩ nginya Njoroge arendia nguo ciake cia mwĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ũrenderia mũndũ ciringi 200 nĩguo mũrĩe na mũnyue he hĩndĩ athire akĩendia kĩratũ gĩake kĩratũ kĩarĩ kĩa 7,000 akĩendia ciringi 400
tutareire ogwo tutanyete nginya cai na tukiiganira riu mundu ngikorwo na wira ri amuhe ri no ahote gwika ati wow ngucia tugukinyia hau thengi muno ni gwitikira kwarania na ithue na tondu namba ya Njoroge ni tukuheanite video ino ingi ona haha mwiroreri namba ya Njoroge no yo iragera hau ndigwita Njoroge haha ringi tutike kunyitirira family ino na ngucia tukurikiria hau muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingi until the next time bye bye tunawapenda sana.